Nĩ kĩgirĩko kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ wadi-inĩ ya Ngariama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marũrũnganĩte na gũtetia gavana wao Anne Mũmbi Waigũrũ makiuga nĩ amatiganĩirie na ndamarũmbũyagia, gũkũ makiuga igeria rĩa kũmũkinyĩra rĩkoretwo rĩtarĩ na umithio. Juu hata ukienda kwa ofisi huwezi mpata, na ukienda unakuta PA wake anakuambia haonekani. Sasa tunajua ni mtu wa Manjuu, apewe kazi ya Manjuu. Aikari aya maugĩte matiamũkĩrĩte matangi ma thabuni wa gwĩthamba moko thoko-inĩ ciao, ona thengia wa thirikari ya kaunti ĩno kũiga kĩeheri kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 cia kũhũrana na homa ya coronavirus. Kura kungi ni kubeanitwe maski tariu ndirariete maski aba na kura kungi ni kubeanitwe kaunti itu ya Kĩrĩnyaga ni regete kunengera andu aitu atori magoko nigete tubote kurwa na murimu uyu wa corona na tariu ni muranyo no abate kandi maski kana ndoe na ndathikiriria ati ni ngirianga kibawanga ngobainwa nganga na bainwa no njobiro tani. Oho aikari maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku thukuru cia matũra maya itikoretwo ikiamũkĩra mbacarĩ ya gũteithĩrĩria arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Kuma twathuranire mbasare gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ yagire mĩaka 2 tũtirĩ tuona mbasare na MCA makethi kwarĩrĩria ũndũ ũcio nĩ magatuĩka nĩ kamararigĩrĩrua atutaki yo Kĩrĩnyaga tũtingĩenda ũtongoria wa dictatorship Kĩrĩnyaga. Mũndũ no nginya tũmũbagũre twĩ thutha wa MCA maitũ. Kũringana nao nĩ atĩ mathurĩte gavana marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩ ekũmarutĩra wĩra na kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo kĩrĩa aumĩte, mwĩhoko ũrĩa maugĩte nĩ ũthinĩkanĩte na mũrũgamo wao nĩ ũmwe na wa MCA a kaunti ĩno wa kwenda Waigũrũ akorwo akĩhagũrwo. Ni ma MCA wameonelea Kĩrĩnyaga haiendi vizuri na tuko nyuma yao na tutafanya kazi tukiwa nyuma ya ma MCA. Oho maugĩte thirikari ya Kĩrĩnyaga ndĩroneka gũkorwo ĩgĩkĩrĩra na kinyi ũgwati wa homa ya coronavirus, rĩu makĩũria atongoria gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire makũhũrana na homa ĩno ũgwati. Na twamũthurire atĩ tũkiuga atĩ nĩ gaitũ atĩ gagwĩciarĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.